Reverend MAINA wa OTC, I think nĩ abati gũkorwo rĩu andũ arĩa matamuoyaga serious maje kumuoya serious because nĩ akoretwo akĩruta ũrathi kana if you don't choose to call it ũrathi, then choose to call it an analysis or whatever, but whatever he says no nginya ũndũ ũcio ũke ku happen. Nguonaga interview yake mũthenya wa ũmũthĩ ya February 2023 na all what he was saying wĩgiĩ kĩrĩa kĩra happen wĩgiĩ thirikari ĩno ya William Ruto, it is coming to pass, especially wĩgiĩ mũrũrũngano wa Gen Z. Video ĩyo ekugaga atĩ that was in February 2023. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na atĩ Gen Z nĩ manjĩtie kumĩra. Gen Z manjie kumĩra in June 2024. Reverend MAINA wa OTC augaga atĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ thirikari-inĩ ya William Ruto andũ makarũrũngana nginya StateHouse na ona maikĩrio tear gas gũtirĩ ũndũ mageka na matigetigira gũkua. Like yo, this was in February 2023. Hata kama ni prediction, how accurate could your predictions be? Jango ũcio reverend ũcio nĩ ndungata ya Ngai. Bũrũri ũragĩa maandamano matarĩ monekana nĩguo na tũkũrĩkia tamu na maandamano na rũgũkũ andamano kinya andũ matarĩ maandamana na ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũgũkinya hĩndĩ andũ maandamane mathiĩte StateHouse na mahũrwo na tear gas marege kũra makome hau mauge merĩ nginya gũkũ na andũ nĩ ũkuona maũndũ mau andũ merutĩire gũkua rĩu nĩ twĩrutĩra gũkua tũrage koguo rĩ andũ nĩ matige kuoya ũndũ ũyũ na kũhũthia ũrĩa Ngai arĩtie tondũ Ngai ekũrehe kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩtũma twĩke maũndũ macio gĩtanakinya rĩ tũkĩũra nĩ tear gas tũranganage andũ makuage nĩ kũrango rĩ na arĩa angĩ makuage nĩ kũratho rĩ na arĩa angĩ makuage makĩhũrana na mahiga rĩ rekei twathĩkĩre mũgambo wa Ngai na niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩroka kinya atongoria acio makauga tũngĩaiguire kamũkũrinũ karĩa karagia tondũ niĩ Mount Kenya ndiagĩte atongoria 28 okay arĩ othe njarĩtie nao ihinda rĩa mĩaka ĩyo ũtukũ na mũthenya na mũtongoria o ũmwe tu nowe wathikĩrĩirie. Rĩu rĩ kĩũria tũrorete gĩthurano matiraigua mũgambo wa Ngai tũgwĩka atĩa harĩa tũrorete rĩ tondũ andũ makũrega mahoya rĩ andũ ithe matigĩthuragĩra kĩrĩa marenda tondũ nĩ marega kĩrĩa gĩtagio na mahoya rĩ na Ngai araiga hoyai ndĩmũhe. Rĩu kĩrĩa kĩna thĩna andũ a bũrũri wa Kenya nĩ maregete kĩrĩa Ngai arenda nona kiu marathura na nĩ njũĩ nĩ ũkanjĩta haha nona kĩrĩa andũ methurĩire mareciria nĩkĩo gĩgũthondeka no nĩ ngwenda kwĩra andũ aya okorwo mareciria kĩrĩa marathura nĩkĩo gĩkũmathondekera president ũrĩa ũgatũma bũrũri ũyũ gĩthayũ na anyitithanie andũ na ng'aragu ĩhane ta yathira andũ marie na mwario ũmwe ona ti ũrĩa ũroka. Ngai nĩ onete maũndũ marĩa mareko na Ngai nĩ arakarĩte na kĩrĩa andũ marenda rĩ nĩ moe no Ngai araiga atĩrĩrĩ president toga kũhoya Ngai atũhe rĩ tũkũheo kĩrĩa tũrenda no nĩ atĩrĩrĩ tondũ andũ maregete mahoya rĩ nĩ wega mamenye ti kwega na njuge atĩrĩrĩ kiu andũ marenda njokere rĩngĩ kiu andũ marenda wendi wa andũ tiguo wendi wa Ngai ti wendi wa Ngai ona hanini na nĩ andũ tũhoe Ngai atũhe kĩrĩa we mwenyewe arenda tondũ twĩkĩra kĩrĩa ithuĩ tũrenda gũtirĩ thĩna ũgũthira gũtirĩ na njĩre andũ atĩrĩrĩ nona ũritũ ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya na githĩ ndiwarĩtie na 2020 ngawaria biũ thĩna ũrĩa wĩkuo na ũritũ ũrĩa wĩkuo rĩ
andu ni merorere video icio wega na mathikiririe nyamu ino ringi mitambo ino na macokere ringi na ringi mundu athikiriria nyito na ndirauga ni kurarituha gukira uria ukorete. Muthenya wa muthe bado ni uma kuria kameme na akoro akihe baby top a prophecy dio kana prophecy kana revelation ucio ni uguorio. I think amwira there will be a time when people, especially politicians, mego kuhe pressure mwenene muno ya kurugama yitikia uteti na mwira wetikira kurugama ni ukerira. No ndirahoyaga Ngai. Amen. Andeithie. Thank you. Njoke na Ngai ahũthĩre. Ona ithuĩ no tũhoyaga Ngai agatuhe ageni ega magwĩtĩkĩrĩka. Yes. Na njuge ngĩkwĩra ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno rĩ, nĩ ngwenda ũmenyite wega tondũ ndanera andũ a bũrũri ona mũndũ kĩũmbe angĩ makamũkĩra na angĩ makahũthia. Amen. Na ndanakorwo ngĩarĩrio nĩ Ngai maũndũ maingĩ, no nĩ ngũkwĩra tondũ no tũrĩũka hau marĩa ndanakĩarĩrio makoneka. Gwĩre atĩrĩrĩ mũthoni wa Kĩrũmba na ũndore wega ndĩ maitho ndirĩ guoya ndĩ ritho ũguo maitho kwa maitho hau ũkinyĩte rĩ nĩguo nĩ Ngai ũgũkinyĩtie. Amen. Na agakũnengere bĩba Amen. nene mũno bũrũri wa Kenya nĩguo tondũ kũrĩ atangathi aingĩ mũno na mena ngumo na akaga bĩba. No nĩ ngwenda gũkwĩra bĩba ĩyo wĩnayo nĩ Ngai ũkũhete na wamenya nĩ Ngai ũkũhete mĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Amen. Nĩgetha ĩteithie andũ aingĩ a bũrũri wa Kenya. Amen. Na rĩrĩa ndĩrahoyaga no ũndũ ũyũ ũkĩte rita rĩa kerĩ nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya o ateti aya aitũ rĩ makwĩre ũrũgame gĩtĩ no ngwĩhoe Ngai agũthurĩte nĩgetha ũteithie rũrĩrĩ rwa bũrũri wa Kenya, rũrĩrĩ rwa Mount Kenya na bũrũri wothe. Na Ngai nĩ agũtuĩte mũmateteri na ngwĩre rĩrĩa ũgetĩkĩra tondũ no magoka na makwĩre ũrũgame. Rĩrĩa ũgetĩkĩra kũrũgama nĩ ũkahakwo ndoro nyingĩ mũno ĩrĩa ũgacoka kwĩrira. Koguo niĩ ngwenda gũkũhoera Ngai ngwĩre tondũ Ngai nĩ agũkũrathima mũno na irathimo iria Ngai agũkũrathima nacio rĩ tondũ nĩ nyingĩ rĩ ndikuona warũgama to ngĩringithania irathimo iria ũngĩona ũrũgamĩte na iria Ngai agũkũhe. Koguo ũikarĩre hau na Ngai agũthurĩte ũguo na nĩkĩo na wĩ mũnini Ngai akũhete bĩba ũgetikĩrĩka. Now, going by what has been happening and maũndũ marĩa Reverend MAINA wa OTC akoretwo akiuga na magoka kũhinga, whatever he is saying right now about thirikari ĩno ya KK ama tuachie tu hapo. Ni ndio maoni mako megie ũhoro ũyũ. You can comment down there and tell us what you think about this reverend.